Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa Iregi, President Uhuru Kenyatta nĩ ehĩtithĩtie acirithania 34 mũthenya ũmwe thutha wa kũmamũra gatagatĩ-inĩ ka 40 arĩa mendekithĩtio nĩ komishoni ya rũhonge rwa ũcirithania. Ũmwe thutha wa ũngĩ, acirithania aya moya mĩhĩtwa ya kũruta wĩra na waragania na kũgitĩra ihoto cia andũ. Acirithania mũgwanja maingĩrĩte igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko na arĩa angĩ makaingĩra igoti-inĩ rĩa maũndũ ma wĩra na igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie. President nĩ amorĩtie kũiga kĩhoto mbere na mamenye mwĩhoko wa Akenya harĩ o gũkinyanĩria kĩhoto hĩndĩ ciothe ũrĩ igũrũ. Mine is to ask you to serve the people of Kenya with unfailing integrity and commitment. Let your actions and decisions be guided slowly on unbiased and faithful application of the Constitution. Mĩhĩtwa ĩno ĩkĩkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na ũregani kuma ikundi itiganĩte cikiuga president nĩ agararĩte watho nĩ ũndũ wa gũtiga nja acirithania atandatũ ona thutha wao kwendekithio nĩ komishoni ya rũhonge rwa ũcirithania. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.